Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na gĩkorwo mũgeni tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ. Pastor Kanyari nĩ atigĩte a Kenya hamwe na mafans make na mashabiki ma Betty Bayo magegete na mathamĩtie tũnua thutha wa gĩko gĩkĩ gĩake kĩa magegania kwĩ bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ mũtumia wake mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Betty Bayo arĩa matiganire thutha wa Pastor Kanyari kwanĩkwo na ndeto cia kũmakania ciĩgiĩ kanitha wake na kũringĩrwo kĩama na thirite, ndeto iria ciacũngĩrĩirie kĩhiko kĩao gĩthire na Betty Bayo akĩhika rita rĩngĩ. Na rĩu Kanyari nĩ athingithĩtie nenda na thĩ ng'ima thutha wake kuonekana spending some quality time hamwe na twana twao harĩa monekanĩte me hamwe cuddling each other with a fair touch ya dad to son and dad to daughter moment magĩtembea in a shopping mall agĩtiga andũ makenete mũno. Mashabiki ma Bayo makiuga na gũpongeza Kanyari for being a present father daddy kwĩ ciana ciao despite gũkorwo kwĩna separation ya aciari ao. Amwe makiuga rĩrĩa mona ciana ici makoragwo makĩona Kanyari in them kuona nĩ mahuanaine mũno, na ĩno nĩyo video yao me hamwe. Kikuyu Daily News, subscribe.